rita rĩaku rĩa mbere kuona Heza wamuoneire kũ? Rita rĩa mbere ndamuoneire kũndũ twathiĩte mathiko-inĩ gũkũ na rita rĩaku rĩa mbere ngĩmũgũrĩra kanyamba atarĩ agũrĩrwo nĩ mũtumia nyamba. Rĩu nginya rĩu ndakĩingĩrĩte kwanyu akamenya maũndũ mothe. Gũtirĩ ũndũ atoĩ ũyũ. Wona akĩaria gũkũ ngatira tondũ rĩu nĩ ũgũkora rĩu mũndũ ũcio ndenda maima na kuo. Nĩ amenya ũrĩa aroiga. Nĩ akĩũĩ tũmaũndũ tũingaingĩ ũguo. Nĩkĩo ndakirire njuge ona mweri we njuga ona mweri we njano wĩkaga atĩa. Nĩ wĩroragĩrwo. Nĩ wĩroragĩrwo. Ngĩkĩhoyaga Ngai. Ngai nĩ ũkũmũhore. Ũkũmũhoreria. Tondũ haha ingĩgeria kwaria. Ũcio nĩ mwaki ndongerera maguta. Na rĩu nĩwe ũyũ ũhorerete haha. Ciothe. Rwĩmbo ndĩramenyire tũikarĩte na Heze atĩ nĩ rwake. Rũrĩkũ? Ngĩkiuga ũguo. Rũrĩa rũinagwo ndĩmũgũre. Taina. Ũmenye we package ĩrĩa arĩ na nona mũrĩmo ũcio wa rũĩ. O hau mũrĩmo ũcio wa rũĩ. No he rwĩmbo rũu. Mwathani Mwonokia wa ngoro wakwa nĩangũrire na thogora mũnene, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame, akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra, harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩko wakwa nĩ Tinambũko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ Gĩtũngũ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Nĩ mwĩko wakwa nĩ atĩ nĩ Tinambũko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ maku mothe. Tũkwĩraga tũkũhoyagĩra wone wega, tũkũhoyagĩra ũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ mothe na ũtuĩke wa gũkinyanĩra tondũ wakinyanĩra na ithuĩ nĩkĩo gĩkeno gitũ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩtwarania. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Phone Praise. Ndamũrire mũthenya ũmwe nĩ tũgoka Phone Praise. Tiga andũ mahũraga na gũkũ siasa rĩ. Ndambĩrĩria gũkũheho. He ndĩ ũtaranjĩhokaga. Rĩu itararĩ na kĩrĩa ndamũrora ũguo ngagĩkĩra tondũ rĩ mũthuri ndaragia mũno. Mũthuri ndaragia mũno na ningĩ gũtuĩkaga mũthuri nĩ gũthuthuria maũndũ. Karibu sana gũkũ gwĩtagwo Phone Praise. Na mwĩroreri ũtara twakwĩrire mũthenya ũmwe nĩ tũgoka gwa Phone Praise. Gũkũ nĩkuo Phone Praise. Phone Praise nĩkuo thimũ iria ciothe legit cioneka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩyo kambuni ĩtongoretie harĩ wendia wa thimũ iria ciĩtagwo legit phones. Ũngĩenda thimũ original ũkuona gũkũ gwa Phone Praise. Either nĩ Samsung, either nĩ twamĩtaga gĩcagi Samsung. Nĩ kũringana twamĩtaga Samsung. Rĩu ĩtagwo Samsung. Rĩu gũkũ guothe nĩkuo wendagĩrio thimũ icio ciothe cia mũhĩrĩga wothe. Ũngĩenda ku update thimũ yaku, ũngĩenda kũgũra thimũ o yothe ya mũhĩrĩga oro wothe. Ni hapa. Rĩu ningĩ gũkũ kwa Phone Praise to indo icio mendagia. Tarĩu harĩa he mĩrĩ wa Heze harĩ ũguo rĩ. Nĩ ona hau hena earphones original. Nĩcio icio. Ũngĩenda indo cia gũthaka na ciana hena tablet. Handũ wa mwana waku athaka na thimũ yaku rĩ, ũkamũgũrĩra tablet ya gũthakaga nayo gũkũ kwa Phone Praise. Ũngĩenda kwĩna games, gamings. Thikũ ici nĩ ona mũgathiĩ handũ mwakora ciana no kũ game mara game gũthaka mũbira na kĩ. Phone Praise mena indo icio ciothe. Haya. Indo ici irugamite haha ino ri ni ufa. Na ufa ino ri ni wireless. Koguo ndurabatara atĩ ũrĩa twathiaga gũtambia waya ngotambia waya ũgĩthiũrũkaga ũguo ni ya bluetooth. Maũndũ nĩ macenjetie. Ĩndĩ gĩkĩ ingĩkuonia kwĩna andũ thikũ ici rĩ tarĩu nĩ nyonaga mwĩna mĩrĩ harĩa mũgĩka content. Hena ĩno ĩtagwo Porondo. Ona yandĩkĩtwo choose the best. Ĩno rĩ ni yaku ya thimũ-inĩ yaku. Rĩu nĩ ndĩrona ũguo ikarĩte rĩ ũgekĩra thimũ yaku haha ũguo. Wekĩra thimũ yaku ũkahota gũshoot content yaku na thimũ. Koguo nĩgetha atĩ no ũthiũrũke nayo ĩnyitĩte thimũ yaku ĩnyitĩte haha. Kana ũmĩigĩrĩre handũ. Na tondũ mĩrĩ nĩ njũĩ nĩ mũrambĩrĩria gũshoot content na haha hena tripods. Tripods cia gũshoot content ciĩ haha. Na tripods icio nĩ ciendaga lighting andũ arĩa moyaga na thimũ. Nona ĩno nĩ ũtheri.
It is exactly no akio no rehana nikugo igakuhe othe nigetha ukahota kuruta mbica thaka wega. Guku kwina indo ciothe iria wiciragia ungienda kwa Phone Praise na tukwiraga Phone Praise mendagia thimu bururi-ini wi wothe. Mundu ekore Mombasa no atumirwo, ugikorwo wi Kisumu no utumirwo, ugikorwo wi kundu kuria guothe ungienda utumirwo no utumirwo. Hena speakers here cia JBL iria ni cia Bluetooth. Bluetooth ni taru rwimbo rwaku ri rwa ngoro yakwa ni rakena ri ugekira hari uguo no connectaga na Bluetooth from phone to Bluetooth na ikambiriria gukorwo ikiaria. So guku kwina indo ciothe cia mihigoro yothe ciothe wiciragia guku kwina thimu, kwina original chargers na taru kwa muhiano haha ino ni thimu iria ici ino riu ino ni thimu iria ya kuhinguka. Thimu iria ya kuhinguka iyo ni Tecno, kwina Samsung na kwina ndiriho but ni sample no ungienda kumiona ni kumiona guku na bei njega. Aikorwo hebu no wende thimu G2 kundu kuria ndi bũrũri wa Kenya kana nja ya bũrũri wa Kenya, think of Phone Praise na maundu mothe makorwo me mega. Uga Phone Praise eni mara kuyenderia guoya tondu atari ni ndingihota kuwa uguo Phone Praise no uri kana irinda riega kai umuthi simatuka tugitwa ukiaria hago simatuka we ni simatuka ni mwega no ajokia muci riu maundu mangiri we ngurie we miri heza na tugeithia ri rita rĩa kuria mbere kuona heza wa muoneire ku rita rĩa mbere ndamuoneire kundu twathiite mathiko na guku na rita rĩa kuria mbere kimugurira kanyamba tare agurirwo ni gutubia nyamba akigwa nani we no waiguaga nyimbo ciake ndaigua nyimbo ciake tikuigua kana gucina ndia kigua na ngaina riu riria ndaonire anguhiriria ucio niguo wari muthenya wakwa wa mbere nguhiriria no wonete video-ini ciake ngikena muno na kuhinde ingi ningi ndamuonete ndari hakuhi na ni muno ndi munini athiite na guku kundu gugwitwo Ndunyu Njeru na miaka 9 hindi akiga Birisiba kana imwana ciake anakia muthe tugithie na kukiria na ku Ndunyu Njeru tugithi kuina utuku ucio ndahurirwo mbara no indi uria riu tuikaraga nake ta ruri thire kuona heze wacererwo no kundi hondu niwe cire muthenya munene mugatukana nake ria kerire ndamuonire hindi yo twacemanire nake mathiko andu tondu matia mwirigite magikiuga baba itu iguko muthuri mamwitaga muthuri na ningi kiambiririo kuga muthuri ikimera ngikimwira ni tukihurwo gabica no tini to ndahuragwo nake twahuragwo andu aingi ugikinyo ni chance yaku ni na gathimu kega muno gakuhura mbica ndu akiona no mundu mutongu na ni twari kirero iguru twari inene riu ngimwira atiriri tuhurwo mbica na thimu yake andumiriri tondu ndonire thimu yake ritera ruta mbica thaka gukira yaku no tondie nyiki akina mathawa ma wa Sara Bogwa ona no mahurirwo na yake riu ngikimuhe namba andumire hau niho ambiriirie kunjikiria mburi nake netereire ngimwira ni ndakena muno ni gukuona tondu ndire ndagukuhiriria wega ni ngugurire kanyama muthuri ni ukumugurira kimugurira kanyama ni egukena na thubu ona ndungikira kara tondu ndwetie atumia ingi maguraga nyama ni uhoro wa ma kiuge weri hau ni akigeririe hau ni ageririe by the way ona gutungana na mundu racokia guoko githemba kiu ri mundu ucio ni wa guteo no undu uria ungenagia ri ni ati ona akiguraga nyama ri hena kaundu gathiaga na mbere ndu igua oiga ndierigitwo ni undu wa andu kunjaga ni undu ni makereia story tuingi ni kihece akirite uguo ndaratuinira kahece riu ria manyurire magigikenai uyu ni endire atiriri akirutira kwenda kumenya ni kingirite uguo itaraina hau ni honya meo yokira ni gwenda kumenya niki utaraina she is very concerned niki igwa kugu ni ari ngoro njega tiga ni hamwe akiura raini ni ndirari ugo nigetha andu matikoneta toiganiririe you are right undu wari muru kana
meciria moru kana waganu ndena kwari concern yake atiri tucemanie ni akungurira kanyama akinjuragia atiriri niki utukiririe gutaratinira nyimbo njeru nona so ni mundu ferko we wari na intention ingithengi ya ni uria riri ukikora wendete nyimbo cia mundu no kamwenda we mwenyewe ukona atiriri uyu uri ukenda kumenya na kuringana na ndeto irio igua cikiario na kuwi muthuri akagwathire muthuri kwahanire ndendaga kuigua kuma kanwindi gake mira riu ni no nyende tuikare thi handu tumenye niki thina waku niki ngati andu ingi muno mangihota gwika uguo ngikenda kwira very concerned hota guteithia na manata wathire haria hetagwo Twiga na haria wende watigio kiuga muno kuria twari nikiuge bali mama titina magi no twathire haria riri Juja na hu thiini hathia guthambirwo ithuĩ tutiagithambirire tugikara hau ngigura nyama tugikiarangia gikinjiru ni kira gitumaga ndikaine ni undu wo no riu ngikimwira muthuri tugiteithania ni undu wa maundu mau o hau miteithanirie ri muthu wokire ngaigiri ndonete atiriri kuringana hihi no ria andu makoretwo riu tondu kwiragwo kuharati gwika ate ti guthine riu akona ta andu mamwehereire no ikwihindire mundu wona na hindi mundu akinyaga ona gacoka thi aria maugi atiriri wina kanyamu ni ukoragwo na arata muno no toraga ngoguo andu ni makuragira uguo kaundu riu ri akiona mundu wa muiyukia atekwirigite kuona mundu ureciria atiriri no tuteithanie undu-ini uriku uyu riu ngiambiriria kurumirira maundu make nawe ugiteithikira ho umwe kuomwe tondu ndaumire na ritwa atigana ora huthira ritwa uru ritwa ri no ri gutongie asa ni vandu manjigwiriire ti ati ni ritwa tinio kumwita wakwa muone urakiuga matikanjitana ni turacokanirwo aguri boki bado uyu uguo ndio akiarauga gati tuikaraga kando riu turacokanirwo waruta kaja wiko diadi kiaria horo wa kiunduire ritu ri ndwe mundu yagicokagio hi na mburi kana he mutaratara uria na riu kanwa gatheriti kwa iganu ni tukivanga na hena mundu ranjiria ati ni ukugurira mburi nigetha tuthinjire muthuri uyu na ni nderetwo ringi okire-ini yaku rekirehange wire hanga ukirehe kwa mbere advance ngai akurathime in advance korwo no ari wega muthuri ari mburi ni ukiokorwo ni muyamenya mburi ni horo munene muno yambe ndimutare kaundu atiriria wona thakame yaitwo we yaitika ya mburi igongona rikorire ni ninaga maundu ona bara na maundu no riu ndeto cyo tutiguciaria tha ici rita rĩaku rĩa mbere kuina wainire mwaka ũrĩkũ rita rĩakwa rĩa mbere kuina ndainire 19 njuge nĩ ndainĩte 89 na 98 tondũ ndakĩmakĩte aini angĩ no riu niĩ ciakwa kwambĩrĩria kuina ndainire 1990 rwĩmbo rwaku rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ itũra rĩu rĩakĩtwo na thabu njega mũno ũndigithie mathutheto na rwĩmbo rwa mbere na rũkahiti ĩrina hitie na wa mbere no nĩ ngai tondũ rĩu maũndũ ma ngai ndĩrĩokĩrĩria gĩtĩ kĩu atũraga igũrũ atũrage hiti ndarĩaga kũhiti bathe ndarĩaga rwĩmbo rũkaga kũhiti niĩ ndahitire na rĩa mbere na hĩndĩ ĩyo menya gũtiarĩ TV gũtiarĩ radio gũtiarĩ TV gũtiarĩ radio kwarĩ radio yetagwo KBC yarehaga Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ ndikana nĩ ithaa rĩmwe kana thaa igĩrĩ ũguo so rĩu hĩndĩ ĩyo ũngĩahũrĩirwo rwĩmbo radio-inĩ andũ nĩ mathikagĩrĩria mũno gũtirĩ radio ĩngĩ marathikĩrĩria na nĩ ngwĩciria Ngai agĩteithia akĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ rĩu andũ meranaga he kaboi karaina ndũĩ ndakĩrĩ o mũnini warĩ o mwanake mũnini hĩndĩ ĩyo 1989 no rĩtwa ndakĩrĩ o tũtarĩ tũnini
twari tuingi gwitwo to andu makiuga he kamoi karaina gake mbere karaina kanini no ni karaina riu kaundu ka muthemba ucio Ngai agiteithagia tondu he bata tukonaga Ngai maundu-ini. Family yanyu ni kuri ini ni maitu ari muini muciaritwo mũrigana kwanyu na ni uragichunguca muno tuhe uhoro nawe tiborori riu nginya riu ndakingirite kwanyu akamenya maundu mothe gutiro ndu atoyo uyu wona akiaria guku ngakira tondu riu ni gukora riu mundu ucio ndenda maima na kuo ni amenya uria aroiga ni akioi tumaundu twigaingi uguo nikio ndakirire njuge ona mweri we njuga ona mweri we njano wikaga atia ni wiroragirwo ngikihoyaga Ngai Ngai ni ukumuhore ukumuhoreria tondu ha igeria kwaria ucio ni mwaki ndongerera maguta na riu niwe uhorerete haha so na mahinda mangĩ rĩ wega gũthiĩ na Ngai na gũkira no Ngai na rĩu naguo kwaria hĩndĩ ya kinya rĩ no Ngai ĩrĩ tũraria rĩu rĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ andũ mũgwanja mũkũrererwo kũ reke njuge rĩu nĩ rũgano rũraihu tondũ tũreretwo kũndũ mwanya mwanya ta rĩu gwitũ nĩ Kĩmende no ta rĩu baba nĩ athiĩte kũndũ gwĩtagwo Nandi Hills ũrĩa mũndũrũme athiaga gwetha tondũ Nandi Hills nĩ kũrĩ macamba mekuo ma thũngũ rĩu nĩ ma thũngũ na rĩu ngwĩciria no to kwĩ camba ya Ndaramĩa na marĩa mangĩ rĩu baba nĩ andĩkĩtwo kũu rĩu naigua rĩu kũrĩ andũ makĩreragĩrwo oro kũu na niĩ ndaciarirwo Nandi Hills niĩ mwenyewe kũu camba-inĩ ndaciarĩirwo kũu no rĩu kũrererwo rĩ nĩ ndereirwo Timboroa tondũ baba me kũu Nandi Hills rĩ nĩ magatire mĩgũnda yagatagwo Timboroa kũndũ gwĩtagwo Kagema na maitũ tũgĩgĩũka na maitũ rĩu ndĩ mũnini kũu nĩkuo rĩu twaikaraga baba agĩtũkoraga kũu no naigua rĩu kũrĩ na angĩ me Nandi Hills angĩ ta my sister wĩtagwo Njambi ũrĩa mũkũrũ we aikarire o kũu na agĩkĩandĩkwo nginya ona wĩra o kũu na ahingĩirio kũu nĩ story ndaihu rĩu mũgũcoka gwĩkora Kĩmende rĩ Kĩmende ti gwĩkora akĩrĩ o gwitũ rĩu namenya rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ Kĩmende twĩ Timboroa nĩ ũrĩa andũ mathiaga gwetha wari tondũ Kĩmende naigua nĩ kwa guka rĩu baba ndaragĩetha wari nĩkĩo magata mĩgũnda ĩno ya Timboroa ĩtagwo Kagema itũũra gĩtagwo Kamura nĩkuo ndambĩrĩirie thukuru rĩu gacagaca-inĩ ĩyo twĩ kũu na arĩa makĩrĩ thutha wakwa na brother wakwa ta brother wakwa ĩrĩa ngũrũ ĩtagwo Nene na tũgĩikara Nene akiuma agĩũka Kĩmende gũthomera gwa cũcũ rĩu maũndũ ma mũthemba ũcio tũgĩtigwo na acio angĩ tũgĩikara ũrĩa matukũ maragĩthiĩ tũkĩambĩrĩria thukuru ũrĩa ngũkwĩrĩte rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ to tũrakĩremera ona nĩngĩkora nĩngĩnenehire ngĩamba tũkiumbũthũka rĩu rũgano rwakwa nĩ rwaihu mũno ngĩamba gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Garũ nĩ kũrĩa tũthiaga gũikara kũu no kũhoya Garũ hĩndĩ ĩyo Garũ ĩyo rĩ kwanyu nĩ family ya Kũrinũ kuma tene baba nĩ ti Mũkũrinũ baba maitũ nĩ warĩ Mũkũrinũ no rĩu ũgakora atĩrĩ no ta kũrora baba rĩu ona aramũkorwo nake nĩ ahotaga gĩthomo gĩkĩ tondũ rĩu rĩ no akigwo rĩu ona okorwo nĩ ithuĩ ciana tũrĩ Akũrinũ ona kũrĩ ona angĩ matarĩ Akũrinũ no ũmenye ciana maita maingĩ irũmagĩrĩra nyina rĩu Garũ rĩ wathiĩ gwĩka atĩa rĩu Garũ twathiĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ mwahonoka hĩndĩ ĩyo kana tuma wahonoku kĩũndũ gĩoka we ndũhana ũyũ aroereirio Kũrinũ mũthenya ũngĩ ũyũ na ũyũ rĩ ona takĩ wega tũgũthiĩ tũkĩmũrutaga nĩkĩo ĩkĩraga mĩbuto nĩkĩo rĩmwe ũrahiũkĩrwo kuoya mũbuto ũgekĩra wega wake rĩ nĩendete ũguo nĩ njũĩ ũrĩa anyita nĩarũmagia rĩu mwĩ kũrĩa Garũ na rĩu nĩambĩrĩirie kaũndũ kega mũno kate akanio nĩ arakanĩka arutwo rĩu nĩ araigua rĩu nĩ mũtumia wa mbũri ũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrerorwo cokia hau rĩu nĩ mũtumia wa mbũri rĩu rĩu ona angĩtuĩka wa ng'ondu kana wa mbũri kana wa ng'ombe rĩ atumia na itũ nĩ rĩtwa rĩa Ngai cokeria andũ aya kĩũria wega ndĩ wa mbũri atĩrĩrĩ ũkorwo gũtuĩka wa kĩ
ndu ya ndu mo wewe rada gutuika wakili ndu mo atiriri ati mere ni saidi chiki acha rä maå ndå ithuä athuri ta ithuä tugä ya saidi chiki rä nä ya å rä a nona rä tarä gå yå ũyũ wetagwo kahari maciĩtaga rĩrĩ chips fuga ciĩtagwo chips fuga rĩgagũthiĩ gakũrĩa ũmũthĩ rũciũ gathiĩ ũndũ ũngĩ maũndũ macio ti maitũ harĩa hihi no ti mega no ona to wega nĩ wega gũkorwo mũndũ na mũtumia rĩu rĩ kana atumia eko nĩ gũkĩenda hĩndĩ ĩyo wĩkũrĩa garũ nĩ mwathiĩ kũhoya kũu twatũraga tũhoyaga tũraga ndaramana gwĩtĩkia Ngai tarĩ na itherũ ũguo tĩrĩ itherũ na thutha wa gwĩtũra kuo mĩaka igana ũna niĩ ngĩremwo ũkĩremwo nĩ gũikara kũu garũ ngĩcomoka ngiumbũthũka rĩu ngĩambĩrĩria gwetha maũndũ rĩu ngĩambĩrĩria nĩ ndathire Naikuru ngiuma Naikuru ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret rĩu Eldoret nĩkuo ndambĩrĩirie ruti cia gũka ngĩcoka Kĩmende ndauma Eldoret ndambĩrĩirie gũcoka Kĩmende na ndĩ Eldoret ndakaga rangi ngĩambĩrĩria kũina no nĩ ndĩroka waka rangi manyũmba kana nĩ niĩ ngĩrĩ bundi mũnene atarĩ harĩa rĩu ndagĩkũrire mũndũ thĩna wa mũndũ ta ningĩ ngĩkũhang'ĩra handũ hakwa ibanga rĩu no wacoka Kĩmende ndwacoka Kĩmende rĩ ũka ngĩkora mambura thocho gwĩtwo nene na rutaga wĩra RVA nĩ kũrĩa Kĩnjabi na kĩnjethera wĩra kũu rangi ngĩruta no indo itanoka Kĩmende rĩ nĩ ndauma Eldoret ngoka Nairobi tũgacemania na mũtumia ta Nyambere na andũ ta Sami Nene ngamainithia rĩu nĩyo ngũkwĩraga nĩ ndainĩte ũkameka backup bo nyingĩ ta cia Nyambere nĩ nyingĩ mũno ndĩmwĩkĩrĩra backup ngaikara wĩiguana na hau thutha tarumũ rwa Nyambere nĩ ũrĩkũ kwĩna mũgambo ũroiga anĩrĩra naguo ngĩũka njũria anĩrĩra njuge atĩa andũ a gũkũ thĩ othe mana ta nyeki nĩguo ũthiaga naguo thaka wao ng'aki nĩ ũmaga ũgathira we ndũramenya nyĩmbo cia kũrinwo we nĩkĩ we ona icio inĩte ona ingĩ inĩte naeka macua ka Nyambere twĩkaga wega mũno kwarĩa wona mũndũ ũmwe rĩu rĩ nyĩmbo ici voices nĩ kũthiaga mũkarutwo kũgucia na hau thĩinĩ tĩ njogo itĩtwo tanganĩria ũyũ mũtikarie nĩ ũraca rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu gũcoka rĩu ũine ciaku rĩu nĩguo ngũkwĩraga rĩu 1990 rĩ nyĩmbo no ngwandĩkaga ona igua ndĩrahaka rangi rĩ no ndĩratunga nyĩmbo no ũguo ngagĩciga ũguo tondũ noguo aini aingĩ magĩkaga tunga rwĩmbo ũkĩigaga ũgĩethaga njĩra ya ũrĩa ũkumĩra rĩu na hĩndĩ ĩno ndĩroka ngaina na andũ aya rĩ ũrĩa nyĩmbo ciaku ona ndiramera mũndũ akiraga kĩoneki gĩtianagĩrĩrwo kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo kĩoneki kĩrĩa ũrotete andũ amwe we no magũtĩrie rĩu ndwenda nini rĩu nina nyinaga tũgakena mũno twagirio gũcoka kwagana na rĩu hau rĩ ngũtarĩrie rĩ ti kwagana kwa waganu nĩ kwagana gwa kũranwo tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana
Ndakumithondekera hau wi. Ndona ndageria guthondeka. Ucio ndi rũĩ rũrĩte rĩu. Mũgagĩkena mũno mwathio gũcoka gwĩka atĩa? Kwagana. Rĩu rĩ ũgũcoka gũka kũrekondi rwĩmbo rwaku rĩ hĩndĩ ĩyo? Ndĩragĩkũra 1990. Ũratwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrenda tũtware rĩu rĩ nĩweka backup ya Nyambere. Samine nĩ hena rwĩmbo kũmĩinithia? Nĩ tũinĩte nake nyingĩ. Rwaku 19 Samine nĩ kwanza na wa nyũmba itũ. Rĩu no igua tũtirorana. Rĩu ũcoka wĩndũ waku rwa mbere nĩ wa rekondi 1990? 1990. Na Nyambe njuge haha tondũ nyendaga kuga ũguo tondũ nĩ wega rĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega wanekĩka wanekwo nĩ mũndũ. Music ndĩroigire ndĩrĩ boundary. Na mũndũ wĩtagwo Simon wa Njeri nĩwe wandorere studio rĩa mbere. Ithuĩ wendakire wa Zekira no nĩwe wathire kũnjĩkĩra setup kĩna maũndũ mothe. No sawa ndari no horo nĩ kĩahĩtũkio ũcio. Tondũ nĩ mũhũri wa gitari na he rwĩmbo ahũrĩire gita we mwenyewe solo agĩkũhũrĩra Simon wa Njeri. Rĩu na harĩa kĩrĩa ngamba ici na ndĩrona nduaga nĩ ngamũtwarĩra kabũri tũrĩ mũtwarĩra kabũri mũthuri mwega tondũ mũndũ ũrĩa wagũtirire rĩ nĩ mũndũ mwega. Rĩu rĩu wambĩrĩria ũndigithie mathutheto itũra rĩu rĩakĩtwo rwĩmbo rũu wetagwo atĩa tondũ reke ciume nene. Rwĩmbo rũu wetagwo atĩa Mĩrĩ? Ũndigithie ruinagwo atĩa ũndigithie mathutheto ruinagwo atĩa? Rĩu rĩ ũndigithie mathutheto oya nayo ngĩũrio ũguo nĩ kuga niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Onigithi amathutheto. Onigithi amathutheto. Nĩ kuga atĩa ũguo kũu? Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ marangi ma mĩthemba mĩingĩ mathaka wanyita na type of golds. Rangi rĩtwa rĩu warutĩte kĩrĩ maandĩko-inĩ kũguũrĩrio thikana nĩ 21 somewhere nĩ handĩkĩtwo ũhoro wa itũra rĩu. Ngĩcoka ngĩona itũra itheru nĩ handĩke rĩu niĩ tũtiaragia maũndũ atĩ matarĩ mao. Ũkĩina album ya mbere nĩ gũcomoka wega? Onokorwo ndio ndwĩ rĩu kwarĩtĩkĩrio thĩ ndwĩ rĩu no ona maũndũ makĩrĩ rĩu thaa ici ndwĩ rĩu maũndũ ningĩ no ma gĩcikĩthia gĩcenjie na thutha ũcio ndagĩcokire ngĩrũhũra rĩngĩ kĩonoka ta ngwa. We hena kĩũria ũngĩenda kũũria Heze kĩgiĩ wĩini wake? Haya kamũira ũkũmũũria rĩ rĩu ũkĩruta album ya mbere album ya kerĩ rĩ ũgũcoka hĩndĩ ĩyo wĩ mwanake? Ndĩrĩ mwanake mwanake koko. Nĩ ũgũcoka ũrute album ya kerĩ? Ndiĩkarire mũno ndainire album ya kerĩ mũrĩmo wa rũĩ gũikia maitho mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ngoma Jesũ mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ena riri na thamaki mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ena muoyo wa gũtũra mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ nĩngũringa rwĩthie mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ nginye kũu mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ na ndũre kũu mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. That is good. Nĩ yarĩ album 2. Rĩu Heze rĩu nĩambia kũiguĩkana marendio-inĩ. Ngũgooca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ aguũrĩirie ngoro kwa Ngai ũrĩ mwega baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania na niĩ matukũ. We nĩ watungĩte rwĩmbo rũu? This must be very serious. Ciothe rwĩmbo ndĩramenyire tũikarĩte na Heze atĩ nĩ rwake. Rũrĩkũ? Ngĩkiuga ũguo rũrĩa rũinagwo ndĩmũgũre taina ũmenye we big package ĩrĩa arĩ na nona mũrĩmo ũcio wa rũĩ o hau mũrĩmo ũcio wa rũĩ no he rwĩmbo rũu Mwathani Mwonokia wa ngoro wakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra hena rwĩmbo kuhora
ũraiguire rũini nduramenyete nĩ rwake rũu rũina ndĩmũgũre na thakame ona nĩ tarakĩũĩ andũ aingĩ matiũĩ by the way njugire haha na ũnjĩtĩkĩrie nguge wa Karanja andũ aingĩ moyaga nyĩmbo icio nĩ cia mabuku ona nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ twacina cio nĩ makanitha ciamenyeka to nĩ njũĩ icio nĩ nyĩmbo cia mabuku njario haha tondũ wega ũkĩaria tũkire kwaria ona kũrĩ na andũ angĩ macioete makandĩka mabuku-inĩ mao which is infringing of copyright tũtigũkĩra icio thaa ici nĩ ũru mũno no nyĩmbo icio ti cia mabuku nĩguo renda kugera haha nĩ nyĩmbo cia mũthuri mũthuri nĩ niĩ okay rĩu mũthuri rĩ ĩyo nĩ album 2 album 3 nayo waini rwĩmbo rũrĩkũ album 3 ndainire rwĩmbo rũrĩa atĩrĩrĩ conoka caitani na ũndige no coke na indo icio ciothe ũkũndeheire thirĩ wakwa wothe warĩirwo nĩ Jesũ kĩrĩa ũnjũragia caitani ndimenyaga conoka ngoma conoka na wĩigue guoya na wĩinaine conoka caitani conoka we ũrendete gũtigithania Mary na Heze conoka ona to ũguo maũndũ mangĩ ũngereirie ona maũndũ mangĩ ũngereirie caitani rĩu rĩ ĩyo nĩ album 3 na no ĩreka wega na no ĩrĩrĩ ngwenda ngwatanĩro ya thayũ rĩu tungĩte rwĩmbo rũu tondũ thondekaga niĩ ndĩo kaĩ ndarĩ wari ngwenda ngwatanĩro ya thayũ terea ya Jesũ mũrũ wa Ngai rigithathi marĩa metagwo andũ nĩguo kĩambĩrĩria kĩa wĩra ĩni Ngai twakũhoya wĩiguano tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha niwe watwarana na wĩra waku ũkĩgocithio thĩinĩ watũ niwe Kai video nikio ri urona ngiuga nyimbo cia kuyana wona hey we are going to support you today more than to support you that ruinire Paulo akasema mali roina wona imwana ici citu ati Paulo andikire kanitha wa Filipu riu nie ri ndatungite ni kama kwira andu aya no ni ndokire na njira ya kurucenjia na Githwaĩri riu ni nyire Paulo akasema mimi ushukuru ni waombea ushiriki kudumu mapenzi ya CD tushirikiane injili na kuitetea riu iyo ni album 4 yaku ri oraka wa Paulo tire album 4 hidio ni urona wa 3 okay album 4 ri nĩngĩtagwo kwĩ mũthenya ũgoka harĩa mĩ arokĩra ya mũgwanja makĩnyitĩrĩre amwĩre tũrenda wĩtanagio nawe niĩ ngĩaria ũhoro ũcio ndiaragia ũhoro wa atumia tondũ Bibilia ĩkĩaria ũhoro wa atumia ĩrakiuga andũ anja no mũndũ wanja thĩinĩ wa Bibilia rĩ yaragia ũhoro wa kanitha nĩ tondũ mũrenda kwagana rĩ tondũ mũrĩ o imara mari nĩ tũgakena mũno na ithuĩ nĩ tũgakena mũno twagirio gũcoka kwagana no thĩinĩ wa Bibilia igua mũndũ wanja mũtumia gwĩtwo ũkoya kanitha kanitha nĩwe mũhiki wa Kristo right na nĩkĩo makanitha mũgwanja nĩ makenda kwĩyĩtania na Kristo magũre tũrenda gwĩtanagio nawe ona tũtirenda ũndũ indo twĩnacio na kĩ na you know kwĩna verse G8 G7 maũndũ rũga rũu nĩnduka kũmũhe nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩ namo na tũtingĩkĩaria tũtukanĩtie mũno no tũkĩaria ũhoro wa kanitha ngĩkũrĩia rĩ mũtumia nĩ kanitha ndio nĩ ũraroterwo kũrĩa kanitha-inĩ reke njuge ũhoro wa iroto uma haraihu hĩndĩ ĩyo nĩngũgeretie kũgũra ngomĩrĩngĩti nĩgetha athuri makĩhumbĩre ndũ ĩmwe ndangĩkama no matirĩ ũndũ mareka matirĩ kĩroto mararota no rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndigũkinyĩte Biriciba ũgĩthiĩ album 5 album 5 nĩyo 4 nĩyo inire kwĩna rwĩmbo rwĩkũ ĩyo nĩyo ya 5
Andu atuma 3 andu nyamugaja Riu turathie 5 5 ni Birishiba rwathiaga atia Birishiba orakirugona ni uyu o niguo araruragia naruo kuria unjei Billy le hi how do you know how do you weka undu Ibiriri Birishiba bainaga tautia nini Birishiba Birirahai Rai ithi makioria uri muoyo onyendete Gainaga atia riu Birishiba nikwandikitwo Birishiba tere bibi Birishiba ni kiarafu Birishiba ni ciugo ciarithio ni Hagar riria maingatirwo na Ishumaeli werũ-inĩ Ishumaeli akenyote kĩhĩĩ kĩnini akenyota muno mutumia wake na mwana nĩ egũkua moiga handũ haraihu ndakona agĩkua no tondu kirathimo gĩa ithe Ibrahimu tũrĩa ũhoro wa irathimo ũrĩa ithiaga kirathimo kĩa mwana ũcio tondu kiari na ithe Ibrahimu na ithe nĩ arathimĩte mwana ũcio ona akĩmaingataga nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ wa mũthimo wa mũndũ mũrathime nĩguo wanyita Ngai akiririkana mbego yake ya muthimo wa yani mbego ya muthimo wa mundu wake endete agitumurira mwana ucio githima mai-ini werũ-inĩ hau niho mutumia ucio agire atiriri Bersheba Berhairoi uguo nĩ kuga githima kia uria uri muoyo unyendete uri guthio barathi bambirikana niki ti thiomi nĩ maũndũ mandĩke all right o nĩ akinyĩte wa gũtaũra thiomi ona ndeto icio cia thiomi tũtigana ndeto cia tondu kuri nĩ megũtaũra matũtaũrĩre ũrĩa gũtari tũrari ũhoro wa maandĩko ũguo ndĩrakwĩra nĩ kwandĩke na agĩkĩona gĩthima akiuga gĩkĩro kĩrĩa akenire rĩ nĩgũigire nĩ ndoigua ũrĩa maragia nĩ nyonete gĩthima na nĩkĩo rwĩmbo rũu rwendetwo nginya nĩ maworia hĩndĩ ya twainaga CD rĩ ĩno rwĩmbo rũu rweragĩrwo nĩ woria kũrĩa Isiri ũkamakora gatuka-inĩ mahoranĩrĩire hau makĩrorera tondũ nĩ maraigua ciugo icio nĩ gĩkoro ona okorwo kũu kũngĩ matiraigua no ciugo icio ta rĩu ndirega gũthiĩ rĩmwe ngĩthiĩ handũ betri-inĩ kũnyua maguta mwaria agĩũka na thogithia mendagia ũkas na thaa na kĩnũra mwana akĩnjĩra mũkũrĩno nunulia mimi socks hata mimi kusanunua CD yako ngĩmũria gani Bersheba no na rĩu rĩ tondũ ciugo ici nĩ maracigua ona okorwo kũu kũngĩ matiraigua no ciugo ici nĩ iria maragia okay rĩu ĩyo nĩ album 5 ĩyo rĩu nĩ Bersheba nĩ ũgũthiĩ album 6 album 6 nĩ makanitha mũgwanja kanitha wa Saride kanitha wa Efeso na wa Pergamo kanitha wa Laodikia ona wa Philadelphia no arĩa wa Thuatira hamwe na Simurina nĩ kanitha makanitha marĩa icio mũgwanja makanitha mũgwanja githĩ kũgĩta andũ anja mũgwanja makanitha mũgwanja macio ndari ũhoro wamo hĩndĩ ĩyo nĩ album 6 kiroto nĩ kĩrĩ kĩroima kũrĩa kiroto gĩkũraihu kiroto gĩkũraihu bado nĩ ũgũthiĩ album 7 album 7 niwega no cio ũkĩte oimĩte irĩma-inĩ na maguta mega makĩrathimina ona nĩ ahurĩte nguo ya thĩnjĩri na kuua thayũ agĩũka kũndũnga shalom shalom Jesu thayũ wakwa Melikisedeki mũnene wa thayũ nĩ ndĩciũĩ nyĩmbo ĩni mwagĩcinaga mũrĩ kana warĩkio reke tiyo ndĩihĩ you are very right we hena kĩũria ũngĩũria Hezekia kĩgiĩ wĩini wake ngwendaga kũmũria ahikanirie ainĩte nyĩmbo mũrie haha ũkĩhikania wainĩte Tidrita cigana ndaina Sharomu rĩ rĩu Sharomu ĩtarĩ ĩtekĩte atĩ mũno rĩ kĩroto gĩkiuma rĩu hau nĩho rĩu niĩ anga nĩnderotĩire ndimenya na ũragwo aniona maita maingĩ ndarotagĩrwo oro iroto nĩ wa tene maũndũ macio marĩ ma tene ma hĩndĩ itũ ũkĩbaya kwari no kwari no nĩwe worĩte Garo no kwani ndorire Garo kũrĩa mwarota ĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mwekaga ũhiki mũtheru mũtahutanĩtie na mũhiki nĩguo gwathiaga serious no rĩu ũyũ rĩ
akiura tondu metuikite ona Dora ndiathire kumaramara ona Dora maikagio ni Jesu amatware ku Yona mundu endete kumaramaria Ngai agithara ri etagwo Jesu na thaa ici Boston Jesu ukorwo na ndironire ndeto citu na oranyandikira riu ngugucambia mitambo-ini ati we ni wenda kumaramaria Ngai agithara no wakoretwo wagiko kaundu kanini atiru nekire no ingiaria maundu maria nekire haha mungitheka muno no ndigwenda kumaria thaa ici ndå horo ndukeragia wothe ati riu nä å kå hikania nä ndahikanirie no rä u hä ndä ä rä u nä shalom må iki å kå må ruta kå kwao nä Eldoret å gå thiä Eldoret rä ndå rä u no naguo ndagätåraga no kuo atåraga tondå kä anake mä thiä re rä u naigua rä u anake no mä hå thå kå hiåka nä å kå hiåka Eldoret no gatwatira no coke no menye hä ndä nä mamenyekanä bå rå ri må gima marathiä ndä o makesa magathi kuina o hau rä toguo nä he gå tå ngana Mirika wake no wega tå må geithä haha mä tambo-inä ä no ya gå kå kwa Ngugi wa Karanja å kä geithä Mirika na rä u nä ciana kana nä andå agima na andå agima na ciana nene cia hece na nä ndä kä mwendete ona inyuä no ndä kä mwendete må rä andå akwa na rä u rä mwana må ciare ndategwo na ndaciarå kagwo na tå kä geithia gatarä wakwa harä gatarä tå kä geithia mä rä waku harä no gä keno na thayå nä kä ega må no nä tå gekanagä ra rä u å gä ka å hiki hä ndä ä yo må gwä kä ra gå kä mende na harä a kä anda rä u hä ndä ä tukå gwitå gä cagi rä u rä u aca ndingä ririkana na iteti ndarä må ne ndarä ndarä 3 niguo wetaga mwanake manate rä u rä å gä kä hikania nä å gå thiä album 7 rä album 7 rä album 7 ä rwä mbo rwä tagwo rä rä 7 kana 8 tukinyire 7 Sharon mima 7 okay tuthi na mbere no menye rä tåraria horo å cio tondå hena nyä mbo ingä ikirä album yakoo na nyä mbo 10 uguo kwä nyä mbo ingä cirä kå rä a thä inä wa iria ciamenyekanaga må no ona ti kå menyekana må no ona icio ingä no ciamenyekanaga må no no rä u indå taito ya imwe kanitha må gwanja nä Shalom tarä uguo Birishimba nä yo taito yake okeire ha jau nä rwa 1990 ti rwa rä u rwakä kaseti nä ya andå itåra jau nä itä rä irio maguta agamakä ra Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa Elisha tũmanire na kĩnandũ kĩna maguta rĩrĩa Elisha tũmanire na kĩnandũ kĩna maguta rĩu njoke njũrie rĩu 7 nĩ rĩkũ rĩu rĩu 7 nĩ rĩkũ 7 ngwĩciria nĩ Shalom tũgĩthiĩ 8 rĩu 8 rĩ 8 he nyĩmbo ciokire na mũrurumo mũnene mũno ta na rĩrĩa oka nĩ ngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩ ngũkũndũraga njetagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie rĩrĩa agoka nĩ ngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩ ngamũtũnga rĩera-inĩ ona itarakiuga nĩwe wĩinĩte oko kiakuga uguo niki kana ore munyarara no ruto ukiwa nä nyimbo cia mabuku tondu ikire mabuku-ini riu cikire ibuku ria muthuri ibuku ria muthuri nä rĩo rĩrĩ reke ndĩmuonie ibuku ria muthuri nĩ rĩo rĩrĩ rĩrĩ nĩ ibuku ria muthuri nyimbo ciaku ciothe wandĩkĩte ci haha thĩinĩ ciothe ihaha ciothe ihaha gaka nĩ kabuku ndĩrekaga type error yani gũthondeka type error nginya rwĩmbo rũrũ rwĩnagwo ndatũire ndĩmwĩraga kĩrĩa rwa muthuri thĩ ndwarũkora hau Ready akwa horo
Karuna nero kabata ne kwa ngabura. Tũinaga nyĩmbo cia ingira andũ-inĩ cia ka andũ magathondekaga itiriene no rĩu nĩ kĩrĩa ngwenda kwĩra andũ aya nĩ atĩ ona nyĩmbo icio cia mabuku icio mugaga nĩ cia mabuku rĩ ciatungĩtwo no andũ na rĩu andũ magĩkunĩkwo rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ thĩ nĩyathamĩtie kanua ge gothe ĩrameria rĩa andũ nĩwĩinĩte rwĩmbo rũrũ nĩ matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu na niĩ no ngorera harĩ Jesũ orera orera harĩ Jesũ orera nĩwe wainĩte rwĩmbo rũrũ rĩu tiga kũina nginya kũrwandĩka thauti ingĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya harĩ tofauti ya kũina na kwandĩka rwĩmbo rũrũ rũinagwo atĩrĩrĩ nyandĩkaga na ngaina kũrĩ mũndũ wandĩkaga na ndainaga haya tuine rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ mũcaimire Misiri agĩthiĩ Midiani mũtumia wĩ kũrĩa UK aranyonire gwakwa aranjĩra niĩ manyendete rwĩmbo rũu tamũhutĩrie rũrũ arwendete mũno mwana witũ ĩkũrĩa mũtumia ũcio ndĩramwĩtire atĩa aretwo Rose rĩu rĩngĩ somebody Rose ĩtaka tu Rose tondũ ona niĩ tigana nĩ mũthĩrĩte kũnjĩta marĩtwa merĩ rĩ mũndũ etagwo rĩmwe haya kĩhutie rũrũ aranjĩria arwendete mũcaimire Misiri agĩthiĩ Midiani agerete werũ-inĩ Ngai amũtongoirie akĩaria kwa Jethero mũthĩnjĩri Ngai agĩtũre mũgeni mũciĩ kwa Jethero rĩu ndĩ Girisoni mũremeri kwene Midiani nĩ ũgeni nĩ gũkanjũkĩte mũrĩithi wa Isaka nowe ndarongoria tũkĩmũgeithia ndĩ bũrũri ũyũ hey this is very powerful haya ona rũrĩ rwangenia ona rũrĩ nĩ favorite yakwa hey nyĩmbo ciaku ciothe ciuga atĩ rũhuho wa andũ gĩũke nayo nĩ kĩrĩma noyo ũngĩ nĩ kĩrĩma gatagatĩ ka irĩma nĩ arĩ na gĩtuamba nakĩo gĩtuamba kĩu nĩ kĩrĩ na mahĩndĩ maingĩ mũno ma andũ a Isiraeli nĩ hinya na mĩtũkĩ umekonya-inya ciothe iria ciumaga huho rũhuho mĩgĩũke nĩ hinya na mĩtũkĩ umeniene na yathĩ kũrĩa kumaga huho gũcigacinindũke nawe kucinindũke irathĩro ũgĩũka wow you are a legend tũtiraria na mĩheo no na marahutirie kĩrĩma nawe rona mwago akorwo kĩrahutagia mĩrĩo ne mwago rĩ rĩu rĩ album wĩna album cigana album nĩ nyingĩ tareke njethe rwĩmbo rũngĩ album ĩna cigana rĩu ndingĩririkana nĩ cigana cithiaga rĩu tũkinyĩtie 8 thaa neno rĩtarũ gĩtuamba gĩkĩ rĩ gĩtuamba rĩ ndiũĩ ndĩraririkana rwarĩ album ĩrĩkũ no hakĩrĩ harĩa rwarĩ ona rwĩmbo rũkĩrĩ rwega atĩrĩrĩ one iga tũrũme ka Ngai one iga tũrũme ka Ngai okĩte nĩguo mehia mothe makĩrĩndĩ marana magerio nĩwe ũtungĩte rũrũ rwainĩtwo 1990 serious barana magerio nĩ ũhotanagĩra mĩkuru ya thĩna nĩ ũnjikũrũkagia na rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia ũhoci nĩ waku mwathani wa muoyo rũrũ rwa itũra nĩ itherũ 1990 those days ndio akiona horo cio rĩu rĩrĩa igua ngiuga nyĩmbo cia mũthuri uga nĩ ndĩraigua oro ũguo nĩ ithe atikĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkiuga nyĩmbo cia mũthuri
tone nyimbo tuinite mo ona uno inete nari ude mugedi nari ude mugedi ude mugedi nari ude mugedi dorete amatuine na nwibo no ndiraina gimugocaga muonokia na rwibo no ndiraina gimugocaga muonokia ni undu ningahotana ni undu ningahotana ni undu ningahotana ni hinya wa Jehova munene wa ita unyitite ni hinya wa Jehova munene wa ita unyitite ona ni ndiratoririe bara uria toria baile riu ri no rathi na mbere na kuina guthi no ndirathi na mbere na kuina na kuina ndui riu ndugia kuina tondu kugoca Ngai ni kwega riu nyimbo ici hena ndigiro kiuga atiriri hena nyimbo utainite no gekira VCD na ki haha nyingi toete na riu gutiri horo wa CD tha ici ni horo wa ni undu wa wikira YouTube macio riu ni mamekwa ndirati ndagikwira ati music ithie icenja riu horo wa CD no wathirire ni wikire rwimbo mbica njega ikia YouTube-ini nake Ngai akiruta wira wake riu niki kigirite wine nyimbo icio niki kiagirio korwo gicina wa mbere ri ni hagite na kindu gitagwo delay ya maundu fulani tondu wa mbere ni hauma na tukiruga kuma CD-ini na kiria-ini maundu macio tuke digital riu nona kaundu kau kaundu kau ri nigetha nyingire digital ri ni urabatara gucina ringi ni harire gucoka studio ni muno taboro ito Paulo ari itura-ini ria athene etereire Sila Timotheo ni aiguire uru ona gukioyo meianano itura-ini ria athene meianano itura-ini ria athene rwä YouTube-ini I think we need to do something Mary. Nyimbo ici ni rabatara ukorwo ci thiini wa YouTube. Turumenye ici ni nyimbo riri nyingi muno. Nitwete CD yari no ndigwiciria ni twikirite YouTube-ini. Na andu aya makani ukuyaga nyimbo icio kwa maikira YouTube-ini. Ni nyora ko wata ukora rwimbo rwakora YouTube-ini. Wathi kugeria gwikira ukora rauga ati copyright yaku na rwimbo rwakwa. Ona mundu ya no ndikora twari icio tha ici. Ndikathukia ngorona niguo ndikeneire umu. Haya na rwimbo no ikada atiri. Thigo ko turamita twetaga te. Ereto mazingira day. Mazingira day. No menye nitumarike no inete ngoro yakwa ni irakena ngoro yakwa gatu haya tutigere na rugo kiroto githina giki ni kiroto giatuma kugie na thina kioneki giatuma menon arotana andu aitu kiroto githina ni giatumire thiuthubu amenwo ni andu ao na makimwendia Misiri nena meragwo kioneki igwa rungi Jesu ni unjiganite ni motungite ruru ari kaseti ya riri kanitha mugwanja kari no igwa nyimbo icio haya kari na hindi ona ngadari ndona tutige kwaria muno ni horo wa miaka twaria muno kuri maji maka muno haya no turagukurikania twi guku gwa Phone Praise Kenya na tukumenyithania ati ni ihinda riaku ria gukorwo gicenjia thimu yaku turakwira ihinda riaku ria gucenjia upgrade your phone tondu matuku-ini maundu mothe ni sorted woka gwa Phone Praise Kenya kwina indo ciothe thimu ciothe wiciragia atahumire ciothe cia ritara-ini hau uri hena Galaxy A25 hena Galaxy 55 hena Galaxy icio ciothe thimu iria ciothe ungienda legit phones woka gwa Phone Praise Kenya thimu ciothe wina cio mene igeoere twina speakers cia Bluetooth cia JBL twina cio speakers cia Bluetooth atugu ndirabatara gwikora undu oro wothe wabatara speaker urathio ukakua speaker yo ugekira ugathio kaiga handu tanyu muinaga urabatara miri we no inaga okay none boro wakuri ndurabatara gukua ma speaker wakua speaker yaku ya Bluetooth tanyu nyimbo icio cia heza tu gwikira thiini wa YouTube aribatara go click cine cigathie direct
thini wa speaker na akambia guciendia kwina ufa ni cietwo sound ba matuko-ini maya njega muno kuga phone press na twakurikania andu ara mena taru ndio ni hwaini mukioyaga video content yanyu mungimewera haha uguo na thimu yanyu mukamigira haha ni muri hotaga gukorwo mukioya ici ni nyimbo cibatie gwikirwo riri cibatie gwikirwo thini wa YouTube tondu matuko-ini maya andu the me thini wa YouTube na nĩ wĩharĩirie gũcina muno nĩ gũcina ni njari hanini ohoro wa ibuku rĩrĩ twenda rĩa thondekwo wega tũmaera tũu to no tuo tũmaĩrĩrwo na tũmaũndũ tarĩ mboro rĩtagwo atĩrĩrĩ andũ maraine Isiraeli Ngai Isiraeli makĩhoithio mĩnano nĩ Jezebeli Elijono gwakĩhoya Ngai mũno makĩrogamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu nĩ gũkiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyi na nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ ngacoka mwamenya Jehova we mĩrĩ ũrakĩhikirio nĩ njata ĩno tarĩkĩo igua ngiuga mbu nikio tangĩahorerire nikio gĩatũmire maũndũ ta maya matũmire nyende gũthikĩrĩria mũthuri ũyũ kĩu gĩtũmaga akiri ũguo menya ũrĩa anaguna ngoro cia andũ aingĩ ngenda gũthikĩrĩria ciugo ciake nĩ gĩtũmi tũngĩkandĩka ibuku rĩrĩ tondũ maũndũ maya ũrona twathondekire nake maya rĩ twarutĩte wĩra mũnene mũno tautia rũrũ wece etererai ciana cia Isiraeli iria-inĩ nĩciatetirie Musa nĩ kũmaka mona mbũtũ yũkĩte mbũtũ nene na ngari na mbarathi makĩmaka etererai muone muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai nĩ ũguo nĩ ibuku rĩrĩ Ngugi wa Karanja ndarĩ aragũra ona karia nĩkĩo ũraigua mũmero ũtarĩ ũrathera niĩ ona ndigũbangĩte rĩrĩ ona ndigũbangĩte atĩrĩrĩ atĩ nyĩmbo icio ciothe ndacenjetie na Gĩthweri nguvu za Bwana kweli ni za ajabu hinya wa Ngai na manewa magegania hinya wa Ngai na manewa magegania waga gũthiĩ igũrũ kahota gũthiĩ na thĩ kahota gũthiĩ mbere kahota gũthiĩ thutha mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe nini ndacenjirie na Gĩkũyũ wanyita tondũ no ũguo rĩu CD nĩ cioka nĩ mwambĩrĩria gũciĩkĩra CD nĩ mũkwambia gũcithiũrũrũkia CD nĩ twathiũrũrũkia mũno na by the way maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa industry rĩ nĩrie ngoretwo nyonereirie andũ tondũ ithuĩ nona ũrĩa kaseti ciathiũrũkagio na ngari gũkũ CD niĩ ndathiũrũrũkĩtie kaseti iria cia Karamu rĩu kĩũndũ kĩu gĩgĩũka gĩkinyĩrĩrwo CD igĩkinyĩrĩrwo nĩ CD-inĩ andũ magĩkĩendia CD na ngari ũguo nĩ tũthiũrũrũkĩtie rĩu nĩguo mwacokire rĩu mũracoka rĩu tũrekora thĩinĩ wa era ĩngĩ rĩu era na no nginya cenjanie na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ tondũ ndĩrakorire music nĩ ĩthiĩ ĩgĩcenjagia rĩu tũtiĩ ũrĩthiĩ atĩa gwa kĩũndũ kĩu tondũ no igua niĩ ndokire ngĩkora gĩthani kĩrĩa kĩhanaga cabaci kĩarĩ na gĩatinagio nyĩmbo igĩrĩ ũgacoka wanyita itũra rĩu rĩakĩtwo ina rũrũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire muoyo na nĩetire mwĩtwa ndehingwaga tũtigania thĩna-inĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli rĩu kĩhiko-inĩ kĩrĩa waingĩra mwĩna Milika Ngai nĩekũmũrathima na ciana ndĩna airĩtu erĩ na mwanake ũmwe nao nĩ andũ anene na Tamara airĩtu gĩtwa ithe wa Tamara ithe wa Tamara Nyambura na Gatari nĩ Ian Tera
tari ane hari spora noga mere wacoka guka mwaka uriku na hezariga ne juzi ne juzi tanoka mwaka-inĩ rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩyũria ciũria nyingĩ ũhoro wa nyĩmbo na mũthuri na ũrĩa akĩinĩte mĩaka mĩingĩ no nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia mũthuri ũyũ gũkorwo ciarĩ bairo na ona rĩu ikoragwo ci bairo nĩ ithiĩte mũno aici aya maiyaga CD rĩ magĩkorwo nĩ maigĩte nyĩmbo ciake na njĩra nene koguo nyĩmbo ciake itiamũteithirie aici othe marohotwo nĩ inyuĩ mwathurire mũtare ũtuĩke mũthamaki wanyu rĩu tũrainĩra administration ĩno ĩkuo rera inyuĩ kwanja inyuĩ Kenyans nĩ inyuĩ mwathurire mũtare ũtuĩke mũthamaki wanyu makai nĩguo biũ nĩ mũtare ũyũ rĩrĩ marondainĩte ũguo tarĩ ithe na nĩ ũrathi taina kĩbungo gĩkĩ kĩa mũtare twambĩrĩrie mĩtĩ nĩ wega ta mũhono mĩtĩ nĩ aimagarire ĩgacarie mũthamaki ngũria gĩthaka gwatigĩtwo mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo ũi mĩtĩ yothe ĩrĩ kĩharo nĩ inyuĩ mwathurire mũtare ũtuĩke mũthamaki wanyu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaramũke yũa kĩruru-inĩ kĩaguo inyuothe na mũtare ndũrĩ kĩruru ũi na mũtare ndũrĩ rĩu twĩ thĩinĩ wa mũtare tuonete rũkũngũ mũno rĩu twarie mũno tũtikambe kuohwo no tũgũkĩaria tondũ tũtikĩrĩ na guoya rĩu ningĩ nobody can tunyara us rĩu thaa ici rĩ mbere kuga atĩ rĩu nyĩmbo ici tũgũciĩka atĩa because kugaga atĩrĩrĩ nyĩmbo ici rĩ citiateithirie mũthuri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wa nyĩmbo ciake gũkorwo ci igũrũ rĩ nĩ ciairwo mũno nĩ piracy mũno ona rĩu thaa ici na rĩu thaa ici ũrakora YouTube mũndũ ekĩrĩte nyĩmbo ciakwa YouTube atarĩ na rũtha na nĩ njoete nginya CD akoya rwĩmbo rwakwa ũrĩa rũhana agekĩra YouTube atĩngĩria gwĩkĩra YouTube ĩranjĩra copyright yakwa na nĩ rwĩmbo rwakwa ũngĩcemera mũndũ ũcio wekoro nĩ weri ũngĩmwĩka atĩa mũndũ ũyũ ũgĩcokia atĩrĩra botige na mũndũ ũyũ mũndũ nĩ ũyũ hatirĩ ũngĩ nĩho ngugaga atĩrĩrĩ harĩa mũthuri rĩu aroneire kĩrĩa ya kwandĩka ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩkũmũteithia tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩũkĩra kwandĩka nyĩmbo cia mũthuri rĩake koguo ũndũ ũyũ nĩguo ũngĩmũteithia na nĩguo ingĩenda mũno Ngai amũteithie na ũhoro wa ibuku rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ tuenire na hete tuikarire miaka miega abotige na horo hakuya na nyambe ngorengera ti na ũru wambe ũtarire ho ibuku rĩrĩ atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩciria rĩa kwandĩka ibuku rĩrĩ nĩgetha njiarwa igakorwo horo ũrĩkũ ũyũ at least andũ magoka kũnjĩtaga guka ciana iria kanjĩtaga guka kana ona makorwo makĩnja tondũ ndĩ no tũragĩkũra na mũndũ agĩthiaga rũgendo rũrĩa rwĩragwo rũtacoka andũ magakora kĩndũ maranyita ũguo makoiga this is Hesendomo our guka our father na nĩgetha nyĩmbo ici kũringana na music hĩndĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩhana rĩ nyĩmbo ici nĩ igateithia ciana maine kana macithondekera magacithondeka hĩndĩ ĩyo gũkĩra gũkorwo cihũrĩte andũ-inĩ mĩkora reke hũthĩre kiugo kĩu mĩkora-inĩ ya andũ ũndũ mwana wakwa kana mwana andũ arĩa matũkoniĩ mangĩgeria gũkinyĩra nyĩmbo ici igakora atĩ matingĩhota gũcikinyĩra tondũ itiabangirwo na itiacokanĩrĩire guo gĩtũmi kĩnene gĩa kũbanga ibuku rĩrĩ nĩgetha nyĩmbo cia mũthuri icokanĩrĩrio na igĩe na gĩtĩo gĩacio atĩrĩrĩ ta rĩu reke nyambe njarie ũkandũ kanini mũno na ihenya atĩ nĩ wega gũtiga ũndũ ũranyitĩka legacy yakwa nĩ kĩĩ angĩkorwo ti ibuku ta rĩrĩ nyĩmbo ici ci hau ũguo rĩ cina warie wa maũndũ maingĩ na no iteithie na njĩra nene gũkĩra ũrĩa CD kana YouTube no ũkore ũndũ ũcio no wathira nĩkwaga kĩũndũ kĩngĩ kĩgeni tondũ ũguo noguo gũthiaga no ibuku rĩrĩ rĩtikagarũrũka na gĩtigacenjia na njiarwa na njĩra nĩ igakora ibuku rĩrĩ ũguo nĩkĩo tweciria rĩu nĩkĩo tweciria ũguo na nĩ rĩciria rĩega na ibuku rĩrĩ rĩbatiĩ gũthondekwo nĩ rĩrathondekwo rĩrĩ ndĩrenda kwĩreroreria atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ tũrabatara kũrĩthondeka wega na tuthondeke app ya ibuku rĩrĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia andũ a wendi mwega mahutie tondũ ũndũ ũyũ rĩ nyinaga rwĩmbo rwerũragwo atĩrĩrĩ umagariai ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu rũrĩa haha rĩu kumagaria ngumo ya Jesu rĩ ndũĩ to rĩrĩa ũngĩthiĩ atĩ ũkahunjie we mwenyewe
ndeithia ibuku rĩrĩ riumagare na rĩkinyĩre andũ aingĩ mateithĩke na ũndũ ũrĩa mũnini kana mũnene ũngĩka rĩ ona kũhoya Ngai ũndũ ũyũ ũkinyanĩre no ũgĩe na kĩene mũno rĩ akĩrĩ o kumagaria ngima ya Jesu so korwo ibuku rĩrĩ no rĩkinyane ũrĩa ndĩrenda kana ũrĩa rĩrabatarania no rĩkinyĩrwo nginya njiarwa rĩa igoka igakorwo ũhoro ũrĩa ciatũkorwo tũhunjĩtie tahutia rũrũ 99 Rwe nieti kuhutia ndirahutia ni koina. Taina. Wewe unalete kuhutia. Uga kuhutia hanini. Gai yoyo. Gai yoyo. Newa gutura dugataga. Gai yoyo. Nanoe gutura goshaga. Gai yoyo. Wow, this is very powerful. Yeah. Leo nyimbo ici cio kana rwimbo rwa Jesu niwe ndereba ni warwandikire. Roria. Jesu wito niwe ndereba. Jesu wito niwe ndereba. Jesu wito niwe ndereba. Jesu wito niwe ndereba. Niwe ndereba. Jesu wito niwe ndereba. Niwe ndereba. Jesu wito niwe ndereba. no kwinithio ni nyimbo ici ugikira YouTube ni kwinithio ni Mary ni araigwe kena sound njega. Ate kuhota uyu. Ndikira kwamba kumurutira wira munike muno. Ewa guthondeka. Wakirutite. Oriku. Na ici akire ku finish komaro. Ke bwana kende. Mwana ke wa Jesi. Tawika hike. Na yenya mucie kuri oro muhiu. Aha. Ni atohe mwana ka wa Jesi. Israeli Maria Jordani. Makenga Jordani. Andukwa kware na itura ya Jericho. Yarigiceirio na rũthingo rũnene. Yarigiceirio na rũthingo rũnene. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jericho. Ĩni rũkĩmomoka. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Kwĩna andũ maraiga atĩ nĩ ũragwire tondũ nĩ wahikire mũtumia wa kerĩ. Rĩu ndeto icio cia kũgwakana gũkĩra rĩ. Tigutinda tukĩarĩria atumia nĩ aitũ nĩ tũrĩ hamwe. Nĩ njoragwo ta ndĩroiga ũru. But he maũndũ tũtekwarĩrĩria haha mũno no nĩ atĩrĩrĩ gũkorwo na mũtumia ona kana nĩeri kana nĩ arĩ ũkũhota rĩ tarĩ mũthira mwanjĩrĩria atĩrĩrĩ nyinyi wa Kristo mnasemanga bibi ni moja no rĩu ndĩrenda kũhũthĩra kiugo kĩu wanawake yani tuge masaidi chick tuhudhuria kigogo mkona wengi ni wengi lakini nasema bibi sisi waislamu tumekubaliwa kuoa hata kama ni 5 bora uwape haki sawa uwatoshanishe usimpende huyu kuliko mwingine mambo kama hayo na ni horo leo ama that is the truth nike kuhikio nere kana wewe ndukari horo wako wewe ikaletie utiwe worio kirira na tondu matirahikite wewe worio hakuhikania no hakuhikania reke muthuri arie na batirakuhikitie mbere batirahikitie ri ithe timagitikire ndimuhikie ugikenere tokwirwara nganja ai wehe mundu tunyite muthuri ni atiri mundu tunyite muthuri ora ti horo wa gutunyana kana kwa gutunyana auga oguo tondu wa mbere ara moigaga gutiguo gutunywo muthuri ri ni gukorwo ati ni watiga mundu wathi kuri ungi kana ni atia ni ma gutunywo muthuri ni gutu ati mundu uyu ri ni atigaga na mutumia uyu oyo ungi atigaga na uyu uguo no uge ni watunyirwo muthuri no ikorwo mukirio hamwe ri ugitunyitwo muthuri no for sure reka tukaragia maundu ndu andu meciaga nyingi anga ni atunyirwo muthuri icio ni ndeto cia muhuhuti kwa ndeto tondu uguo tiguo kuri tariu ni no njari horo wa miri hanini ona ite kumugathiria tondu uyu no ni akiri mehia maingi ta njohi ya mutu tugia tiriri ni ari ogitio giake tondari hindi ari anyarara Amerika reke njari horo ucio ndari amanyarara ndamwirire ria mbere twacemania wenda gutura nani na thayo wega torotite mutumia uriku ndakwirire ciugo icio ndamwirire uguo tondu muoroto wakwa ri nduma guthirikania kana guteania wanyita na riu nake uyu ri nie ndire mwaganu ndikwendete ati ndwike ati ndirathi ati ni side chick
tondu no nginya ndwike kerere kana nyonereria andu maundu ra makiagirwo gwika atia okorwo ni mundu rwagirwo guthia tugacemania na mutumia na hau ugacemania riu maundu macio ni okorwo ni horo wa wendo mwakirikanira na mwakiendana mugakira tuguikara o utondu kana tiguo tondu mundu ungi angiuka ndimwire anjurie kana awekire ndimwire uria ungika tamacio mangigikinya no ndugu ati andu mekwendete atiriri ngorona waganu toro makoragwo naguo wikare ukihithaga na riu ri kuri andu maturaga mahithite atumia wa keri tabaki tomwe wi ha ndienda kwari horo wake ahithaga mutumia no riu nigetha ati atamburwo ni arume arake niendaga kumuonania no hakinya andu-ini angi ni aramuhitha muno ciute urete mutu takenjurie mere kiuria heze angihikia mutumia gatatu no igue uru ndikigua thina akinya ndeguka gutwamurania wambere reke ngwire ngugi undu umwe andu matoi na hihi uiguaga ringi andu maragia ndeto iria maramenyanairie matoi ciugo cia kwa cia mbere muthuri ukunjira anjiria atiriri ni ndinoka twihithage nawe na guku igua ndoka nguhikie keri ndina family yakwa umitie muno uyu akinduta wakwa akindwara kwa mutumia ugwitwo Julia Rusi iriga kuhuruka akinjira atiriri ni nderirwo ni wahikirio na ni weka wega amwitaga Murio ni weka wega Murio ni kundehera mutumia uyu nawe kwenda gukwira atiriri endu muthuri uyu ni ari mutumia uturi otita mutumia uriku ucio na ni ona tungirathire handu gucera na muthuri uyu ni uyu guo ndirauga uguo cigo icio ingirathire tondu turathia nginya na guku kinangobu nake ungiraheire waru ire vende akwiraga ndukahe oya mareve meri tukoragwo turiri ingirathire heo kindu niguo ni ndire ndaheo kindu kimwe ngakua ndithia ngaheo indo igiri tondu ni ndiratuire njugaga turiri ndathi ndaheo no korwo ni nguku ndamira no uhote kuhengi tondu ndingigikuwa emwe kwandike metige ni wiro wa ma ni mwarire nguku ciakwa no ruri muri ona mwaria nguku no wega tondu na murite no atandite raigua riu ni iyo niyo raifu iria ndurite ndeka undu uyu ndeka guo guku ni no nginya ndigirire gwakwa undu uria ndeka gwakwa ni tweka ki tondu ni uhoro twaiguithanirie na no nginya nyonie muthuri uyu ati ni ndiratia family yake tiga riu no haria karoho koru gokaga gakaingirira ri riu hatiari ati undu wakoretwo na thina asa na riu ri agikinya ucio wa gatatu uguka ni eguka na wendo ona akiagithira kuwa agakirehagira miri na miri kare ni ngikire na thina uriku reke tigara na topic ino hararajikia kwambiriria kugitwo ni atumia tondu riu ana tarakiheana rutha yakikora ni meko riu nora muthiururuka-ini wa maundu maya nie ngoretwo ngicogothogia ni atumia nduke uikira nie ndigukugia nie ndigukugia ta ucio ona ndigagusambia wiki wa atumia ri ndikwenda gukiuga ati ni uru mundu angihota no riu ri mundu no andu tu wingi muru no andu kindu kiuru kinene no kironda reke njarie undu umwe uguo mire aroiga ri nganuce nie ndire na bata na mutumia ungi mutikambiririe kunjuita kana kundehera atumia kwi mundurume ungi wandehagira atumia iyo undu cia ngoma tondu ucio ti ungai riu ndugakigeria ati gwiciria ati no unde ndire na bata na mutumia hindi warehagira atumia ni woyaga mundurume ucio riu arageria kunjikia box we urenda guikara na atumia igana no nake ngai ri tamurie kiuria urenda guikara na atumia igana ora mangioka na hoteli icoki ku no hikie mutumia gatatu matua makwa ndikwenda ati munjire maude ni kuria ona ingihikio ona mugwanja acio meragwo ri kai Sulemani ari na igana iguo gukiugaga ati kai Daudi ari na igana kai guka witu guka wa baba kai ona ruta ici ari na igana atumia ta cio rio guka kimenya miri kana miri so na mugingia iwothe na miri ko ngigithii njethe mutumia ungi na hiki no ndugutute umutecha
ndiramenya kaundu karenda kuigua arenda kuigua guo no ya andu aya matuire maiguaga ugaga ingihana ndeto cia mutumia uyu ni kumaka mungimaka no niĩ ndĩ mwaganu nĩ wanyo nĩ ndauma nja ya kĩhiko hakwagana nigetha andu matikagĩte kwagana ndĩtwo kuma nja ya kĩhiko hakuma nja ya kĩhiko hau ndingĩaria ndagũcheat no waganu wĩre we ti mwaganu tũkaragia ma nake atua maũndũ mangĩ nĩ ma nĩ gũcokeria andũ arĩa arĩa marigaga mũtumia mũrui ni na ria karibu ni ati handu akiuga atiriri akiuria atiriri na ni mutumia ucio ni ari mwana akiuga ati ingikimenya atia kana ni wakwa nigetha andu matigae kuona ta ndi mwaganu ri gwikite atiriri no magicoka njire yori no muburania maundu mangi no ndenda kumugitira no ni arenda twarie maundu makwa kumugitira kugitira ni horo wa waganu ndirari horo waguo na ndikaria ona uria wiho ri ndienda kwaria. Beautiful, thank you. Esa mere muthuri tukumuteithia atia nigetha nyimbo ciothe ciiki wa mbere undu uria ndiraugire no gugucokera mbere muno twakimbe tuheo wira keri ibuku riri ria nyimbo ici cia muthuri tutigirire ibuku riri wa mbere ke gwire kaundu kamwe muthuri uyu niwe wa mbere gwika launching kiharo niwe wekire launching ya ici wona kaigeta no iharo ri uyu niwe wa mbere gwika kiharo gia Kimende gukigwa nginya ndege akabogo magwa kuna ndege undu uria ungi wa keri uyu niwe mukurino wa mbere kuhura rwimbo tukanetio uguo indo ciothe ukagamba kri ukigwika kibuci kwa kibuci ona kibuci kiunire ndio ndeto icio haya undu uria ungi wa gatatu uyu niwe mukurino wa mbere kwandika ibuku ria nyimbo riu ri murekiete ri cioneki ici cia muthuri uyu nigetha iture ri ikinyanire mundu wi hau atunyitirire nigetha ibuku riri tukinyanirie tariu mutumia uria atirie mabuku 1000 ruraya na mabuku macio tweka mathabu nigetha marutithio ri marenda tukorwo na kuma 400 riu 400 macio mana nigetha tumone tuhote guthondeka mabuku macio nigetha tuhote kumaneana ri ito andu itu magituteithirie wetie uteithio haria ni tondu wa bara ni utigoke bara ri nie ni nyimbo ciakwa muini mukurino wa mbere kwandika nyimbo ciake nie no nyimbo cia gikurino ri ikiandikitwo ni Daudi Ikegunderi iria cietagwo cia roho mutheru nonaga gutheria hau no takwambira kiuga muriga ni nyua mbere kwandika nacio cia roho mutheru ciandikitwo no gutheria hau tondu andu aya ri kuri ona mundu ri tariu no ro gutoraria kuri mundu ri watangikua tondu angienda uguo ri kaundu kanini uguo ri tugakorwo tuingirite mutego-ini good twenda nigetha tuteithirie muthuri uyu tuthondekere muthuri ibuku no igwa number 2 moko-ini maku ni undu wa gukwaragiriria ona ndenda kumarikana ndimene ati muthuri uyu ni arabatara nyimbo icio ciothe na ibuku riri na niwaigua ni nyimbo ciothe turamenya na nje wanatuika kirathimo muno muturire-ini wa Heze anatuika kirathimo miturire-ini itu na tuhe namba yaku mundu ngenda gwikiria kindu namba yakwa ni 0700 33 1166 0700 33 1166 na muno ri mureke tutungate Ngai hamwe tondu ona Huri na Haruni ri nio manyitagirira mutha akihoya ana te kunoga akanyitirirwo nigetha tondu riria oya moko na iguru ri bare kahotanwo no riria ambiriria kurwo ni hinya moko magaikuruka ri Israeli rikahurwo muno riu munyitirire tu mureke moko maya munyitirire tu kioneki giki gikinyanire ni undu wa ciana citu na ciana to iria ciakwa ni rirario horo wa ciana iria ciakwa wini ugukinya wa muthemba toyo uteithagia ciana cia ruriri na ciana cia bururi amaundu mangi marene magekika uguo nyitirirai moko ma andu aitu ndamuthaira nyitirirai tureke itwike giko gigutura kiigite ngumo ya Ngai na gigutura kigocithagia Ngai ni tondu wa ibuku rira nyimbo ici guthie studio turari studio guthondeka imwe ciacio nigetha igie na quality tucikie YouTube-ini nigetha cigie na undu mwega uratuma cikiendeke na tucie riri wa mbica njega no ibuku rio rio renyewe nigetha rikinyire ndu na njira njega
nĩ tũrakĩbatara ũteithio oro mũnene toguo mwatarĩrio nĩ Mary na Ngai nĩ ekũmũrathima. Thank you. Mary ugo horo tũrĩkĩrĩrie. Okay, nĩ ndacokia ngatho na nĩ tũkenete inyuĩ rũrĩrĩ a gũkũ kwa Ngugi wa Karanja mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire na njĩra nene na rĩu ona rĩu mũtikanoge mwĩtĩkĩre mũnyitĩre mũthuri ũyũ nĩgetha tũkinyanĩrie kĩoneki gĩake na njĩra ĩrĩa njega. Wĩragwo atĩ he mũndũ ihũa rĩake hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo nĩ wega tũkinyanĩrie kĩoneki kĩa mũthuri ũyũ nĩgetha ũndũ ũyũ ũtũũre ũririkanagwo. Mary no ũrĩa Mary wa Ndũng'ũ nĩ woĩ tũikaranĩtie nake Ngai abangĩte ũguo na nĩonete atĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ moko-inĩ ma Ndũng'ũ. Rĩu ũngĩona hatagĩrĩire rĩu we nĩ haku rĩu ũgũthĩnio nĩ maũndũ maku no ũhoro wa ma ũũ nĩguo Ngai witũ abangĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga atĩ niĩ nĩ hete mbarĩ ya family ya Hece gĩtĩo kuma mũtumia wake ciana ciake nĩ ndĩmatĩĩte mũno. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega tũkinyanĩrie ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ kĩa mũthuri twĩ hamwe tũnyitanĩrĩre tũtekũrora mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mary kana Milika maũndũ macio magĩrĩre ona ciana citũ ciothe tũcituranĩire hamwe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Namba yakwa ya thimũ mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria nĩ 0722 854429 ĩyo nĩyo namba yakwa 0722 854429 tũnyitanĩrĩre nake Ngai wa muoyo atũrathime na atwĩke wega. Wa mũico ningĩ gũcokeria ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja ndirĩ ndona kamweke ga gũcokeria ngatho na nĩ ũtũmĩte menyeke na njĩra nene mũno. Onokorwo nĩ niĩ ndaunirie na mũcene wakwa rĩ ũhoro wa andũ aingĩ nĩ marigagwo atĩ tondũ rĩu manyona thimũ-inĩ yakwa rĩu gũtinda ngĩgamba andũ matirahota gũthikĩrĩria na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Koguo rĩrĩa wanjĩtire na tũgĩikara thĩ tũkĩambĩrĩria kwaragia andũ makĩambĩrĩria gũthikĩrĩria na kũnielewa nĩkĩ ndĩrauga ũndũ ũcio ũgĩtũma ngĩe arata aingĩ. Nĩ ngoragwo na arata aingĩ mũno angĩ mahũragĩra ona angĩ he mũthuri wa kũhũrĩire ũtukũ gwĩ kambuni yake nene mũno akĩnjĩra niĩ ona ndamba kũhũrĩra Ngugi wa Karanja ndamwĩra nĩ ngũkũhũrĩra na akĩnjĩra aikaraga na gũkũ anga South B agakĩ na akĩhũrĩra tũkĩaria nake na akĩnjĩra na nĩ ekũhũrĩirio mũthĩ nĩ ngwĩra mũthuri ũrĩa akĩhũrĩirie anjĩra na nĩ ndĩramenya atĩ maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra oguo mũkĩtũheaga wĩra na nĩ tũĩ maũndũ mothe mekwagĩra. Ngai akũrathime na agũtũrie andũ arĩa mangĩkũiguĩra wĩiru nĩ tondũ wa mũtandao waku tondũ nĩ ũgunĩte ngoro cia andũ aingĩ. Roho ũcio rokũmwo nĩ kĩgongona kĩa igũrũ hau Mary ahonokeire rĩ Mwathani arokuona na ahonokagie mũtũrĩre waku na ahonokagie wĩra waku. Yes. Andũ tũrĩkĩrĩrie nĩ arandwarĩte nginya kwao kwao mũciĩ harĩa Kĩmende na harĩa Kabunge. Ũguo nĩ ũrahingĩra Ngugi tagũkĩũria aragĩtwarĩte mwakĩigua thiĩte niĩ ndoiga mũkĩrumia haro gũkũ nĩ mwaigua nĩ aratwarĩtwo mambo-inĩ kwenjania. Niĩ gĩrĩkia ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi na Ngai rĩ to nginya kũgererie rami igũrũ ũguo he kũndũ kũnyoroku nĩgetha akumĩrĩrie wega-inĩ. Mũndũ nĩ ageragĩrio ruo-inĩ tondũ ona thahabu ĩrĩa njĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ no korwo kũrĩ ona ũrĩa Ngai arabangĩte na no korwo ta rĩu rĩ hĩndĩ ĩmwe kwaranĩrio atĩrĩrĩ no ũgũthiĩ kũhenereria Ahabu roho wa maheni woimire kwĩ Ngai ũgĩthiĩ kũhenereria ũgĩtonya anabii 400 makĩmũrathĩra atĩ nĩagathiĩ kũhotana mbara na nĩ maheni. Ũguo na roho wa kanua no ũtonye Mary nĩgetha arie nĩgetha andũ othe matuĩke nĩgetha Mary rĩ andũ makĩenda kũmenya nĩ atĩ ũyũ Hece nake Hece oke ateithĩkĩre hau. Maũndũ maya tũraria rĩ no korwo mũtingĩramenya deep ũrĩa ndĩroiga mũtingĩmenya mũthuri ũyũ wega. Ũguo nyĩmbo icio ingĩmũigua nĩ ciakwa angĩ matiũĩ na rũgano rũingĩ twaheana korwo ti maũndũ maya ma Mary no korwo mũtingĩgeka atĩa. Ũguo maũndũ mangĩ rĩ nĩ mekĩkaga kĩa ũru yes no Ngai egocithagĩria maũndũ-inĩ mo wega-inĩ na ũru-inĩ. Koguo mũtireke tũgoce Ngai na njuge atĩ maũndũ mothe Ngai nĩ egũtũma magĩrĩre na Ngai amũrathime mũkĩnjĩciria wega. Ngai amũrathime mũkĩnyitĩrĩra. Ngai amũrathime mũkiumagaria ngumo ya Jesũ matũra-inĩ hamwe nani tondũ kũhunjia nĩ na njĩra nyingĩ. Nĩ twambĩrĩrie na tũrĩkĩrie na rwĩmbo umaga ariai ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie taina
Mwathani agethie nĩatigirera arutwo ake mahunjĩria ndũhoro mwega matũra-inĩ mothe amagariai ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩria Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Beautiful, that is so beautiful. Ndiramwire muthenya umwe ningamũrehe Phone Praise Kenya. Phone Praise gũkũ nĩkuo kwendagia thimũ iria ciothe muonaga, thimũ legit, thimũ njega, tarĩu thimũ ũngĩenda thimũ njega woka kwa Phone Praise nĩ ndio thimũ ciothe cia mĩhĩrĩga yothe, either nĩ thimũ o mũhĩrĩga ora bothe mentioned, nĩ Samsung, nĩ Redmi, nĩ Oppo, nĩ thimũ cia mĩhĩrĩga oro yothe ũngĩenda ũka kwa Phone Praise nĩgetha ũkorwo ũkĩgũra indo icio cia mwanya mũno. Rĩu ciana itiranengerwo thimũ cia ciari thake, marathaka na nyamũ ciĩtagwo tablets cikoragwo ciumĩte gũkũ kwa Phone Praise Kenya. Gũrĩa mwana tablet yaku nĩgetha akahota gũthaka na nĩ tablet ithondeketwo na njĩra njega. Nĩ kũrĩ na earphones legit, kwĩna headphone legit, kwĩna macini cia game cia gũthaka game ciothe ciĩ gũkũ, kwĩna we content creator arĩa marathondeka content creation matuku-inĩ maya tamĩrĩ na andũ arĩa angĩ, no ũhũthĩre thimũ yaku na ũgũre study gũkũ na ũgũre indo ciothe irabatara nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio na njĩra njega. Teng'era kwa Phone Praise no ũgũre speaker cia bluetooth, no ũgũre nginya woofer nĩcio citagwo soundbar na njĩra njega mũno, na njĩra bacĩrĩre mũno na ihenya mũno tũra kũngĩhoteka. Woka kwa Phone Praise maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted. No ũgũre wĩ Kiambu, no ũgũre wĩ Mombatha, no ũgũre kũrĩa guothe, wagũra thimũ yaku ĩgũtũmwo ĩrehwo ũrĩ o harĩa ũrĩ na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Of course wagũra no kũmatarĩria nĩ kũrĩa na makũrehere. Na no woe thimũ tarĩu kwa mũhiano angĩkorwo no wende thimũ rĩ, no ũrĩhage ro kahora warĩkia ũkĩ woe thimũ yaku. Andũ a Kĩmende nĩ moĩ kandaworire. Kandaworire nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo, nĩ witũ tugaga nĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa Werũ Mũru. Kwanyu nĩ Werũ Mũru. Werũ Mũru nĩ mwena kandaworire nĩ haha oima Kĩmende rĩ, ũtanakinya Magina rĩ, ũtarĩ ho kandaworire. O kandaworire. Thank you so much kwa kushakaria gatho cia manya muno. God bless you. Nitwakenda muno na twĩtĩkire ku support muthuri ringi. Namba yaku ni 0700 33 1166. Nitukwenda hindu ĩngĩ mũyũka mũgoka na wĩra mũru atĩ nĩ muonete Ngai na njĩra ya mwanya muno. Tafadhali twĩtĩkire kũmanyitirĩra na nĩgetha magĩe na kuona maũndũ mothe mega. Thank you so much, asante sana. God bless you.